andu no kaigua mwiri waku ni urakiruta wira na njira njega ati undu tanganja twakio kiu ni kirathimo kuma kwi Ngai na ngikorwo guo tiguo gukiri nike twikiugaga ugathie kwi ndagitari nigetha mukananiria ugathondekwo nigetha ugacokereria ugima waku wa mwiri twina ndagitari ana ndagitari ana koragwo ndagitari wa mahindi tukoretwo tukeria maundu maingi muno makonainie no horo wa mahindi tukari horo wa mathina maria manyitaga joints mahindi momene kiria guo ni kuria maundu ma mothe tukoretwo tukirunga mugongo waku maya mothe tukoretwo tumaritie o haha mitambo-ini. Karibu sana daktari. Thegi muno man Saimo. Na nitwakena ni gukuona. Asante pia. Na tugakihoka ati ni ukoretwo na kiumia kiega. Ni manengoretwo na kiumia kiega. Yes, na no muratwo tukionana na thikiriria. No murathondeka andu. No turathondeka andu ndu tukiri ndagitari andu. Yes. That's good. Asante. Riu ndureke gunegereria kanya gaka nigetha ugeithie muthikiriria nigetha tugitoboke thiini wa mathina maya makoretwo kuo makiri ma mahindi. Interestingly ndacokire kumenya mathina maya mundu no atue ni mathina matari kuo no ni mathina mekuo kwa uingi. Nema. Egeithie muthikiriria. Muthikiriria wa Kameme ndakugeithia hwaini wa umuthe. Mundu ngikorwa riria mbere kunjigua ritwa njitagwo Anyo Kafi wa Kamunge ngoragwo ndi ndagitari guku muci wa Nairobi na njukite ha maita maingi man Saimo no muthi ni kutiriha turatiriha kana kurikiriria topic iria twanjiriirie ni twaire topic iria tugaga ya mahindi kana marimu iria tugaga ikoragwo ikihutia mahindi so umuthi tugukorwo tukirikiriria last time tukiinuka ri he mundu woririe kiuria atiriri kana ciuria iria nyingi ciatwikire cia guka ri niki gitumaga ngakorwo ndanyua painkiller ni ngoragwo giturwo ni nda. Umuthi ni ngubabuaura niki gitumaga twanyua painkillers tukagia mathina ta ma acidity ma kirungurira kana maria tugaga ma ulcers. Now tugire murimu wa mahindi kaingi tuthiaga thibitari ni tondu ni turaturwo. Tungigia na uibo mundu ndagiaga na gwiciria guthie thibitari no hindiria wagia na ruo ri ru ni ruo rugutumaga thibitari. Ruo ni riria ruraturithia mahindi andu ingi tukiuga mundu kiriekaga aba gwikari aba koya iria twitaga painkillers. Painkillers icio ikoragwo ire cia kuraga ruo ukaigua ruo ni rwathira no murimu uria no urathie na mbere guthegea. Hindira painkillers ciathie thiini wa mwiri witu ri cingiraga thiini wa iria itagwo the digestive system na ni iria itagwo nda. Painkiller nyingi ikoragwo ire cia kirathi twitaga NSAIDs koguo ni ikoragwo na acid. Rira cingira thiini wa ndari andu aingi amenyera kumenyuaga atanyuite kindu ri kana ona atarite irio ri ni thiaga ikaburada ya burarwa burwada ni kumucina imucinaga riu akanjia kugia mathina mada na mathina maya ni tamariku man Saimo tumete kwi mahindi tugaciaririra mirimu ingi turaturagwo ni mahindi riu ningi ni twaciarirwo maundu mangi na ni undu wa kunywa ici tureta painkillers. Dariri iria igũkorwo igikuonia ati thina wa nda ni waingira ni undu wa kunywa ici tureta painkillers ri na remember haria ndauga ni ikoragwo na acid kindu gitagwo salicylic acid. Acid io ni thiaga igacina rwambu rwa nda. Describe digestive system ri ni ikoragwo na kiria twitaga protective layer gikoragwo gita kirurenda. Kirurenda kiu nikio kigiragia anything acidic anything poisonous thiini wa ndari ndigatuike ya kumishina. So twanyua dawa ici ri kirirembe kira mucous membrane kira ni guthie githia gigathira riu tukagia na exposed nyama cigatuika cia gucinwo. Dariri ri kungikorwo kiigua nigetha kwire riu dawa ici unyuete for long ni ndwa thina wa mahindi ri ici tureta painkillers ri mathina mari ungikorwo wa mbere ni irehaga kira twitaga kirungurira. Kirungurira ni haria tugaga ni uraigua riu ni urahia mumero-ini. Waria kindu ta thukuma waria kindu ta mboco rira ciakinya thiini wa ndari ciatuika cia kugagatari ikakuhe kirungurira. So dariri imwe ya gukuonania ni unyuete painkillers for long ni kwirungurira giki. Kirungurira tuga ni haria wiguaga ni urahia. Kindu kingi ukoragwo kiigua ni undu twitaga bloating nda igakorwo iibite. Dawa ici cia painkiller rira ciaingira thiini wa ndari no racinywa ni undu wa ruo rwa mahindi ri ni ithiaga ikagatia nda kana irio iria cienda ikaremwo ni guthika gukagia na accumulation ira twitaga riera thiini wa nda koguo mundu uyu ariguaga ahohihitete hingo ciothe. Kuhohita ni haria uraigua nda iyo ihurite miruki.
angĩ maugaga nĩ gas ndathimirwo ndoneka nĩ gas ndĩnayo ti gas as such nĩ ĩrĩa turauga nĩ rĩera rĩ thĩinĩ wa nda ĩrĩa ũkaigua rĩu wũimbĩte. Digestive system iyo yathie na mbere kuhia ihite fiori nĩ ithia riu tukageria twitaga ironda cia nda na nicio cietagwo the ulcers. Topic ino mansa imo turamia nigetha andu matige kunywa painkiller ni undu wa ruo rwa mahindi rutikanenehe na rutikarehe mathina ta maya. So makageiria twitaga ulcers. Ulcers nĩ iria twitaga ironda thiini wa nda yaku. Tuga thiini wa nda yaku nĩ hari na iretwo the protective layer kana rurenda ruria rungiragia ndukahie nĩ nda ici. Rwehera rĩu ũtigagwo nĩ twĩtaga naked service. Ndawa ici ciagwa rĩu igagũcina hakagĩa na kĩronda kĩu tũgĩtaga ulcers. Ulcers nĩ ikoragwo irĩ cia mĩthemba ĩrĩ. Kwĩ ulcers iria ikoragwo thĩinĩ wa nda tũciĩtaga stomach ulcers. Nĩ harĩ iria igũthiĩ njĩra ĩrĩa ndaihu twĩtaga the large intestine kana ĩrĩa ĩtagwo the duodenum. Icio ciothe no ironda. Koguo rĩu gukorwo ugiturwo ni mahindi ningi no wanjia guturwo ni nda ni tondu no wagia na ici tureta ulcers. Now ulcers ici ngithie inenehete ri ni ithiaga igakinyira mikiha ya thakame gaturika riu kona mundu nginya ni aratahika agatahika thakame. So uguo niguo tuonaga unyui wa painkiller ugithie urehete mathina mangi ta mathina mau manda ndari uhoro wamo. Good. Thank you. Na ngugicia ni tahathari iyo kuri mundu ngikorwo na thina wa mahindi nema na no tukire na andu angi ona oingi kiuga ni macangire muno uhoro-ini kana ndeto-ini ino urari uhoro wayo. Andu aya makoragwo nduka-ini ciendagio ndawa tondu riu ona makiuga matingitiga mbia bietiguo riu no wamukora hau no wamwira uria uraigua mahindi wahota gukira ni urakeka cethire cia ikuruki na tondu eti ndagitari kaingi na kaingi ukora mundu cia kwanda akuhe akunengagiriria painkillers. Kiuria kinene hihi ingikorwo ngiuria ni tondu we no ngikoragwo kuria thibitari-ini kana ni ugicemanagia na andu matukanirwo riu ni mathina maya ta macio waria uhoro wa ena mathina wa mahindi na still akorwo na mathina ta macio waria uhoro wa mama. Yes. Nima tukoragwo tuki treat kuria kana nimo makoragwo magiuka haha mundu ambaga gutengerera nduka ici ciendagia ndawa ri wathie ni undu wa ruo koguo uria wa chemist ri wathie wauga ni ruo ndiraturwo. In fact andu aitu na thikiriria neroreria aitu ri andu aingi ni matwikire dictators aguthondekwo wamwira eka we arauga uria njugire niguo koguo no agukienderio painkiller riku koguo uria uratuthikiriria ri ni akorwe na mubango atiriri ndaigua ruo ti painkiller gutengerera ni guthie kuona ndagitari athimire on the cause of the pain nigetha athondeke kuma kuri the pain cause koguo ti gutengerera haria pharmacy ni iraturehera mathina maingi. Good. Ni hari mundu oritie kiuria na ni ngwenda muthikiriria wewe na kiuria especially konaini na thina wa mahindi utwandikira kuhitukira 20014 nigetha ndagitari haha nigetha akorwo agigucokeria. Now ni hari mundu wanjuriria kinjuria kana murimu wa arthritis rira waragi horo wa murimu wa arthritis akinjuria kana hihi murimu uyu ni utiritagwo one off kana ni murimu ukoragwo na nginya kliniki. Kiuria kiega muno. Togire arthritis na muno nino twitaga osteoarthritis ira togire ni kurika kwa mahindi maya manene. A very good example ni mahindi ma maru. Togire ndugokira muthenya umwe uikore ni wanjia guturwo ni mahindi mothe maru ni maibire maguru ni maibire ethiaga kahora Ũngĩthie kuona ndagĩtarĩ o rĩrĩa maru maya manjia gutura to nĩ twaheanire ndariri cia kuonania ati ni urathemwo ni mathina maya ma arthritis kana murimu wa heho na nĩ ngwĩhoya ndĩcicokere to no korwo twina mundu mweru wa tuingira umuthi. Tukiuga ni kuri ndariri cia murimu uyu wa arthritis. One ni guturwo ndugokira turitwo o rimwe karuo gakoragwo ge kanini umuthi ugathie mieri eri ruo ru rugathie runenehete urithie thibitari riria ruo ruria rwaneneha. So wajia guturwo
thi wone ndagitari yo ni ndariri ya mbere. Number 2 ni hakoragwo ni ratugaga cracking sounds okore ni ta marumari ari hendira wathie gukira ri ukaigwa ni magamba koko tumetaga cracking sounds ni majia kuhutania makaruta thauti. Number 2 ni hakoragwo na kuimba hendira marumari mari ya na fiore riu ni magiaga na kuindu gitagwo guimbo handu hothe hagia na guimbo tuhetaga inflammation ni hagia na kindu accumulation ya mai ugo kaigwa mundu ucio kuria theini eri marumari ari ni magiire mai so icio nicio dalili iria ikoragwo ikionekana kana igakwira ni urathemwo ni murimu uyu wa arthritis. So giuga orire wona dalili imwe ya mori dalili ingi wa mansa moitana ugari ni uhoro wa kumagara kana tugaga stiffness ate athie kuchuchuma ageria gukira marumaria ni manyitanire hendiria je kuigwa dalili imwe ya icio ni athio ne ndagitari kiuria giaku kiuma atiriri ugutritwo one off kana ni gukorwo ina clinics early treatment kana early detection ya thina wa murimu wa arthritis re guga treatment is one off no angikorwo ni athire tugaga severe arthritis tondu twahura bishari ni twikaga kindu gitagwo grading tukagwa wena mild or early arthritis tugakwira wena moderate arthritis kana wena area itagwo severe arthritis ino iretwo ari ni hende ya njiriria so no uhote guthondekwo na ihenya thina uria utaneneha utwike uria tureta chronic no angikorwo no wathie riu thibitari hende no ya chronic stage wena dalili ici ciothe ndagweta uhoro wacio ri na ningi na kuria maguru ningi ni manjirie kuimbari kana ningi ni manjia kuigua muno ri we area twetaga chronic stage of arthritis kanira treta osteoarthritis na fafanue juge chronic stage ya osteoarthritis ri neriku na ngugweta uhoro wa maru tondu nimo makoragwo me candidate iria nene muno iru nere koragwo na kindu gitagwo ngirithi iru nere koragwo na kindu gitagwo cartilage na nere koragwo na kanyamu getagwo meniscus ka meniscus gakoragwo getaga shock absorbers na koga cartilage kagiragireria ihende ria rugongo na ria kianda ritikariane ngirithi nayo ni ya gutuma mukuguru kuria go slide wego kahota go squat no kahota gukira icio ciothe ingituika cia kurika ri tondu twahura mbica ya x-ray ta ndagitari ri niyo turoraga gatwira ngirithi ne thiru cartilage ne tarukire ya thira marumare ne magiire mai na ne mathirire ngirithi riu tugakwira wena ira twitaga chronic stage of arthritis riu hau neho tukwiraga irurere ni riarika either twike surgery kana riu tugigwikira twitaga conservative management tugakuhe ginya clinics so orita woka kuri kirio rithi magiro so tucietaga appointments cia clinics cia orthopedic so ndagitari agakorwo agikurora wina mineral cia kuigana ni okorwo ni hegikirwo surgery kogwo anja ya kiuria kiu ndacokia na njira nene muno ndauga no uheo ginya clinics depending woka thibitari urikite kana ni early stage ya thina uyu. Asante. Good. Thank you. Nituko tugicokereria kahinda gatari kuraya twina ndagitari Ann Kamunge niwe twinake guko studio ugikorwo wina kiuria na ni ukwenda hihi aguteithiririe kana agucokerie nitukuhitukira 20014 na nitugukorwo tugikiona nigetha tukimurie na ngikorwo we nawe nduri uraregister wita delegate thini wa kigomano kiria kinene muno gia kibiashara mwaka-ini uyu nikio tureta Murang'a Investment Conference ni utigitwo na thutha ni tondu gigakorwo kuria Thika Greens Resort na ni tariki 13 na tariki 14 na guku ni kanya kega ga gucemania na ma investors aria agi nigetha uthie umenyete maundu maikaire ate especially ke biashara na nigetha ukiandikithie urabatara tu ko ya thimo yaku uhinye *267*21# ani *267*21#. Na conference ino ni rakuhe mweke wa kunyitanira na key investment minds thini wa Kenya na ho wina mieke wone mieke ria iku ya ke biashara thini wa county ya Murang'a na mieke no ni ta iganda cire na maundu ma kiriu mieke urimi-ini na agro processing mugunda guku kuonekanira raithi ta kuria 29 acre county industrial and aggregation park haria Kavati na shoro materials ze iganda ciothe na icio onekaga raithi guku Murang'a aruti a wira ni hokeku na marikio na capital nayo ni ukuheo financing na thirikari ya county ikakunyitira uri ta muhuri wa biashara na njira ya mwanya hihinya *267*21# na no ciringi 10,000 na ici ni gakurugamirira entertainment yothe ri guku o ndo ndumwe na gia kuria.
Save money on your rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar. Power your life. Wa Joni we no gikeno no ririkana kimera ta giki murimi wa kahua mboga mithemba ngurani na maembe ni agumagirwo ni mathina ngurani na mirimo ya heho. Murimo wa leaf rust mimera-ini ya kahua na mirimo ya heho ire gumagira mboga na matunda ma maembe ni iguthaine na biacara-ini ya urimi. Mirimo ino inyihagia maciaro na mimera ikaga hinya wa kuruta maciaro ma kirathi na nikio Osho Chemical makureheire dawa ya kuhuhira mimera ya Classic 5 EC niguo kuhurana na leaf rust nyondo wa ukuria wa mbegu hurani cia kahua mithemba ngurani ya mboga ciena riri na matunda maingi biu ma maembe. Igunyo cia ngonga nicio fall armyworm ni ugwati munene hari urimi wa mbembe. Huthira password 5.7 WDG unine tutambi tou na ihura rimwe tu Classic 5 EC na password 5.7 WDG. Dawa njega muno kuma Osho Chemical. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly. Like no other. T-Master! Sek, Jen! Hey, gutugathire muri mwana uguo kiugo nice. Kiugo nice tu? Gwakire athungu. Makimuria, we ndoe githu. Uga o nice. What's your name? Nice. What would that be when you grow up? Nice. How old are you? Nice. You look very smart. Nice. Would you like to go to America? Nice. Murimo. Kiugo nice. Very? Nice. Na Friday, no? Okay, gutware nice mwea. Nice. Kwena maundu meru ko tumarugurie in a very nice way. Mwikari wa mwea na matura maria marigicĩirie gatano gaka tuigwa kuja ka ukucemania na team Sanjamuka na team Kwigangara imwe kwemwe kuma Nice Digital City Mwea. Oho nĩũkanegererio kĩgoco nĩ Ciro wa GP nĩ gatano gaka imwe kwemwe kuma Mwea tukiruguria mutu wa Nice Extra Premium G-Nice na Nice. Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme kayo kamoinge. Asante sana na tugicokereria na ndagitari nguririkanio ringi nituko tugicokia kiuria gya kahinda gatari kuraya kwitukira 20014. Ndagitari nwaigire ni hari kindu gitagwo correlation kana unyitanu wa kindu gitagwo oritu kana weight na mathina makonainie na mahindi. Riu he mundu urakiuria tiriri nikana undu uyu wa weight muno tondu awaririe hari atumia kana wi miena eri kuri atumia na nginya kuri arume. Twabe to define weight niki nigetha tuonekana ni gukorwo iri applicable mwena wa arume na wa atumia na gukorwo wina kilo nyingi. Weight ni gukorwo wina kilo nyingi gukira mwiri waku. Weight kaingĩ yonekaga kuri nyama. Na dauga weight ni tuthimaga kindu gitagwo BMI. Ingikira above 25 tukwiraga ni uratuika obese. In short ni kuri ura tumithimaga. Hindira wongerera weight
weight nĩ nyama ciaku ciongerekaga mahĩndĩ maku matinenehaga koguo heanaga a very good example ya ta pick up angĩkorwo ĩrakua kilo 1,000 rĩ ũmĩhe kilo 2,000 rĩ nĩ gũtuĩka ĩtuĩkaga magũrũ ĩgatuĩka shock absorbers icio ciothe that is the same thing na mahĩndĩ maitũ maneneha na matuĩka enough kana gũtuĩka strong wongerere nyama igũrũ nĩ gũkorwo gĩthũkia koguo weight nĩ factor ĩmwe ĩcontributaga gũturwo kwa mahĩndĩ na nĩ gũturwo kwa joint koguo harĩ arũme harĩ atumia weight nĩ contributaga na mũno nĩ harĩ atumia na nĩ ngwaria mũno ũhoro wa gũturwo kwa mũgongo hĩndĩ ĩrĩa atumia mongerera kilo nyingĩ tuongerera kilo nyingĩ ta atumia rĩ kaingĩ weight nyingĩ ĩrĩa tũkoragwo nĩ ĩrĩa tugaga abdominal weight ndaitũ nĩ kũneneha ĩnenehaga ĩgacuha na mbere koguo ĩkagucia mũgongo wa na thutha mahĩndĩ marĩa matirĩ neneha nda nĩyo ĩraneneha no mahĩndĩ marĩa maraikara ũrĩa mombirwo so yagucia na mbere rĩ nĩ tũtuĩkaga agũturwo nĩ mahĩndĩ ma mũgongo koguo weight harĩ atumia harĩ athuri no irehe gũturia mũgongo na mũno nĩ harĩ atumia nĩ ũndũ wa kũgucũka kwa nda good thank you na he mũndũ ũngĩ nake ũrakiuga nĩ akandũkaga ngambucu gũkandũka ngambucu nĩ cia kanua the jaws kĩũria kĩu no kĩega arthritis yo neo tugire arthritis nĩ kũrĩka kwa mahĩndĩ handũ hothe hena joint ngambucu ici rĩ onacio nĩ ikoragwo na joint itagwo mandibular joint onayo nĩ ĩgĩaga na arthritis that is one number 2 makai nĩ muscles icio nacio ingĩgĩa na tension ta rĩu ũngĩyũ ũhingũre kanua mũno rĩ ngambucu icio nĩ igũkandũka gĩkũyũ kĩu nĩ kĩega so those are the two causes thank you koguo nĩ kuona ndagĩtarĩ kana nĩ kuona ndagĩtarĩ tondũ na tũgĩka exercise andũ aingĩ nĩ marigagwo gwĩkithia exercise kĩongo gĩakĩo mouth is part of ĩrĩa ĩkithagio exercise koguo no nekio ũrĩa gwĩka exercise cia ngambucu itige gũkandũka no twende kũmenya igũkandũka nĩ ũndũ wa kĩ na ngwĩciria hena mũndũ aiga she's really concerned ũhoro wa mũthuri wake na ngwĩciria nĩ ndeto no wakeria na ngwĩciria mũtu matuĩke very concerned araiga my husband akilift a heavy load anauma na mgongo and he goes for painkillers ndikaka mũthuri ũcio nĩ agĩthikĩrĩirie kana no mũtumia ũkũmũthikĩrĩria mũkinyerie ndeto tũrahope nĩ arathikĩrĩria so how nĩ pain so oya kĩndũ kĩritũ rĩ Simon nĩ kũrĩ style ya kuoya indo nditũ to twagĩrĩrwo nĩ kũinama nĩgetha ũlift kĩndũ gĩaku ndwagĩrĩrwo nĩ kũinama straight wagĩrĩrwo nĩ gũkũnja maru maku nĩgetha ũbalance weight ya na rũgongo na ya maru-inĩ nĩgetha woe kĩndũ kĩrĩa kĩritũ arũme aingĩ nĩ maratuĩka a kuoya indo nditũ ta thimiti nĩ kilo 50 kana nĩ 25 nĩ kilo 50 ũkona mũndũ ũcio nĩoyaga thimiti ya iki no ya kangĩ agĩthiĩ gũkĩra rĩ ũkaigua mũgambo wa rĩmwe wagamba agaturwo magatengerera painkiller that is wrong na akĩrĩ na mũndũ ũngĩ nake ũrakiuga my mom is 86 years old nĩaregire knee replacement na rĩu ena ruo rũingĩ mũno makĩria rĩu aroria how do they manage that alright rĩu haha nĩ ũhoro wa knee replacement knee replacement ĩroka harĩ 80 year old tondũ nĩ agĩire na arthritis ya maru twaugire nĩ kũrĩka wear and tear koguo iru rĩu rĩngĩhũrwo mbica rĩ rĩonekaga rĩrĩkĩte tugaga at the chronic stage surgery but now the old people weka surgery kũgũrũ kũmwe gũkũ kũngĩ no kona kuo kwĩna arthritis ndũngĩhota gwĩka cierĩ so conservative management nĩyo kĩatwarĩrie twĩna physiotherapy sessions njega cia andũ acio akũrũ but here the intention is management of the pain tondũ kondarĩ na ruo rĩ ndangĩraria so management of pain twĩna ciowe ũndũ tũngĩhota kũmũmanagera pain ĩyo ona ĩtegũthiĩ gwĩkwo surgery reke njarie ũhoro wa rĩrĩ Simon nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũhoro wa arthritis harĩ andũ akũrũ tugaga age is a risk factor ya kũgĩa thĩna ũyũ wa arthritis gĩtũmi nĩkĩ as we age mahĩndĩ maitũ mathiaga makũrĩte kana maruzĩte minerals magatuĩka ma kũhũtha mahũtha nĩ kũhutania mahutania rĩu makanjia kũgĩa na friction tukagĩa nayo tureta osteoarthritis koguo
mundu wothe mukuru uria rathia kurite ri in one way or another ni ariuga mugongo ni uratura, maru ni maratura, maguru kuria thi ni maraigua heho ni undu wa miaka. Asante. Na mundu rakiuga ni athimitwo kana ni akiroretwo na akionwo mahindi make meri ni monirwo makomaneire ma mugongo. Aroria kana no mathukie nerves kana ona ndekyo hiathia na rwere. Okay, kiuria kiega muno. Kiratucokia thutha hindi ria ndokire ngithomithania uhoro wa guturwo kwa mugongo. Mugongo ria kaingi andu aingi maturagwo ri ni guku ciande-ini ngingo-ini na mugongo utugaga wa njikariro uria tugaga the lumbar sacral region. Njari uhoro wa mugongo uyu wa kuinamirira. Ukoragwo na tuhindi tutano na nitwo twitaga lumbar 1 2 3 all the way to 5 na ni hari karia getagwo sacrum karia gatumaga ugatinika kana ugaikara thi uguo tuikarite. Ahurirwo mbica akirwo tuhindi twiri ni tukomaneire. Tuhindi twa munyiginyigi tutikoragwo tuhutanitie. Gatagati ni hakoragwo na very nice cushion tumitaga the disc. Disc yo niyo igiragia kahindi ka rugongo na gakianda itikahutanie. Riu ni hakinyaga disc ino ri igatuika ya kunyiha kaundu tugaga degenerative changes gakanyiha koguo ihindi ria rugongo na ria kianda ri cikahutania. Ciahutania ri ihihinyaga disc iria igatuika ya guthunuka kaundu tugaga bulging disc kana herniated disc yaumira nja ikoraga iria twitaga the spinal cord iria ikoragwo ekuite the nerves. Koguo kiuria giake ni ndacokia ati disc ingituika cia guthunuka ri ni tondu tuhindi turia ni tukomaneire ri tugiaga na thina wa the nerves. Na riu riria thina wa nerves waingira ri ni maundu mariku tuiguaga ndanauga no ni njui ni agukorwo akiigua kana mundu ungikorwo ena tundaundu tatutu ri akorwo akimenya. One ni tugiaga na kuganda maguru na guku kianda agakorwo akigua makiganda. Gukanda ni hare wigua ingi gukunya nduraigua kana wageria koya kuguru kuu ni uguikarite thi uraigua gukutira igweka. Number 2 ni makoragwo makigua ruo ru no rukorwo rwi hare mugongo-ini kana rugaikuruka kuguru mwena umwe ona kana maguru miena yeri. Kaundu kangi maiguaga ni burning sensation tumitio kwi munyiginyigi. So koria maguru-ini kianda ri makaigua ni tamara thecwo kana makaigua ni marahea. Dariri icio they ikoragwo igituonia kwina thina wa nerves kundu njira-ini na muno ni kuria mugongo uria tauga wa njikariro. Thank you. Na gwician tugucokereria kahinda gatari kora nigetha tukerutukirikania na ndeto eno na nigetha mundu ikorwo na kiuria tuhote gutengerania nakio na tumucokerie. Asante. Na ngikuririkania wewe hau kwenda guthoma ngatheti ya People Daily ukumithomera o hau thimu-ini yaku tari na wasiwasi umithome ithaa riothe ihinda riothe ni tondu i thimu-ini yaku na koguo rikiro rabatara gwika ni gutigirira wina kindu turagita ngatheti ya People Daily thini wa thimu yaku. Na niguo wigwatire ngatheti ya PD hau uri kuhitukira People Daily app ukuingira hare ha Google Play Store ona kana App Store. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Urumwe wetu nio vinya yetu. Twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo, urimi, ugima wa mwiri na ciengi nyingi. Twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba. Niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association. Iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu. Wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Kayo Kamunge Kameme FM. Kameme. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ.
Nedwete itwa goromerere Meshiria makwa meshira gyowega Noremerwa kwa rwaragesheku Nedwete itwa goromerere Nedwete itwa goromerere Meshiria makwa meshira gyowega Noremerwa kwa rwaragesheku Nedwete itwa goromerere Nedwete itwa goromerere Nedwete itwa goromerere Oh Nedwete Mediere ya kwa ego kenage Gotugatere denage keno Nedwete itwa goromerere Nedwete itwa komadhodio waku Mediere ya kwa ego kenage Gotugatere denage keno Nedwete itwa goromerere Remwadi wakwa Nedwete itwa goromerere Nedwete itwa goromerere Remwada goromerere Nedwete Nagashiria makwa Nedwete itwa goromerere Nedwete itwa goromerere Goromere era vamwadi wakwa nekwenda gukoromerera goromerera Hallelujah.
Asante sana ni mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩnjĩtagwo Kata tũkĩhũmũka. Safi na twambe tũcokererie he ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nguona haha nĩ nayo na ihenya tũkorwo tũgĩcokia ciũria ici onini kana nyingĩ tũcokie na kahinda karĩa kanini mũno tũngĩhota. Nĩ twagwetete ũhoro wa ifunga cramps, muscle pulls. Na mũndũ rakĩũria nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akĩnyitwo nĩ cramps. Nĩ cramps. Kana ifunga especially cia magũrũ. Reke tũciĩte ifunga. Nĩguo. Muscle pull nĩ harĩa tugaga he signal cia tũmũ thĩinĩ wa mwĩrĩ kana thĩinĩ wa muscles ciatuĩka congested at one particular muscle. Rĩu hau hakanyitana. Causes cia kũgĩa ifunga tondũ andũ aingĩ nĩ maragĩa ifunga rĩ. One, rĩrĩa wĩna mũrimũ wa arthritis o tũreta mũrimũ wa heho nĩ ũtuĩkaga candidate wa kũgĩa ici tũreta ifunga. Number 2, nyama ici nĩ icio ikoragwo ikuĩte iria twĩtaga nerve cia mwĩrĩ. So nerve icio ingĩkorwo ihihinyĩirwo kũrĩa rũgongo toguo ũyũ wĩna thĩna wa mũgongo rĩ nĩ arĩgĩa na thĩna ũyũ wa ifunga. Kũu thĩinĩ wa nyama icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo iria tugaga ciĩna maĩ, ciĩ well hydrated. So ũngĩkorwo wĩna thĩna wa maĩ thĩinĩ wa nyama icio nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo imũng'a. The last one nĩ harĩa tugaga nerve icio no ikorwo ina deficiency. Nyama nĩ ikoragwo ithondeketwo nĩ iria twĩtaga minerals. Best mineral ĩrĩa ikoragwo maintain elasticity ya nyama cia mwĩrĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo magnesium. Tũngĩkorwo twĩna deficiency ya magnesium nĩ tũkũgĩa na thĩna ũyũ wa ifunga ona iria twĩtaga the vitamin B complex. So rĩrĩa wagĩa ifunga nĩ thĩna. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩ ndagĩtarĩ akorwo agĩkũrorera the cause, akorwo agĩkũhe ndawa kana therapy depending na the cause. Na nyongera Man Simon njuge atĩrĩrĩ on ifunga ti kũnyua ndawa. Physiotherapy nĩyo ĩkoragwo ĩgĩteithia. Reason, circulation ya thakame thĩinĩ wa nyama citũ nayo ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩ nĩ kũgĩa na ifunga. The moment twekithia andũ exercise, tweka physiotherapy, nyama iria nĩ relaxaga tondũ nĩ twagĩa na good circulation ya thakame thĩinĩ wa nyama iria tũkanina ifunga. Asante. Good. Hi, my mom, I think alikuwa na early stages of arthritis. The knee was the issue. It was so stiff, she couldn't bend it. She got treated ikapona. Sahi ameanza kuumwa between the thumb finger. The thumb finger. Arthritis togire guturwo kwa joint. So the knee nĩ yathondekirwo rĩu no korwo kĩara kĩrĩa kĩnene rĩ no kona kĩo nĩ kĩanjia gũcemwo. Apart from that, high levels cia uric acid nĩ itũthithagia joint iria tũrĩa tũnini. So wega athiĩ arorwo. Yes, kwanja agĩa na stiffness. Anything to do with stiffness. Nerve supply thĩinĩ wa kĩara kĩu rĩ na tũrauga nĩ the thumb no ikorwo ĩna blockage along the way. Thank you. Arorwo. My mom is 79 years and I was done spinal surgery due to degenerative discs. She got a complication of a foot drop. What can she do? Aya toga nĩ ekĩtwo spine surgery. Nĩ tondũ arĩ na thĩna ũrĩa tũreta degenerative disc disease. Kuonania tũhĩndĩ nĩ twakomeire the nerve. Now, side effect area agĩire kana tũmĩte complication nĩ foot drop gũkururia kũgũrũ, which shows during the spine surgery no korwo he nerve ĩngĩ yahutirio. Nona nĩ gũtemwo hatemagwo. The nerve nĩgetha recover 100% it takes time. Nĩ athiĩ arorwo o kũrĩa athĩnjĩirwo nĩgetha arorerwo na atuĩke mũrata wa physiotherapy. Tondũ rĩu foot drop nĩ ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo foot weakness, kũgũrũ kũu gũgathiĩ gũgatuĩka weak. So kona nĩ kũnini as compared na kũgũrũ gũkũ kũnini. So physiotherapy nĩyo ĩgũteithia nĩgetha muscles cia kũgũrũ kũu rĩ citigate hinya wacio. Na kĩrĩa ngũciana kĩrĩ kĩo kĩa mũthia mũndũ I had a fracture of the left femur 4 years ago and got a surgery with a pin screwed inside the bone. Now I'm suffering much pain after walking too much, especially at the knee and slightly below hip joint. So far, I've been okay till recently. I'm 35. A very young person having sustained fracture of the femur. Treatment kana surgical procedure ya yekirwo ri ni yekirirwo plate. I'm very sure agĩire fracture ya twitaga
compound fracture kuneka feto all right so treatment ikoragwo tugekira plate which helps in the union ya ihindi riria kana ya the fracture this is a plate na ne fallen thing yagira thini wa mwiri andu aingi riu ni magiaga na complications cia ruo afterwards all right that is one riu neuga ni araturwo ni iru tugaga maru magia na injury hidio ageire na impact kana trauma it's the femur ne the thigh bone yagia na trauma yo ne ikurukaga ginya iruine koguo nirikagia na thina in future so the best go back to the hospital o kuria wekeirwo surgery kana ukiatuone physio sessions helps hari treatment ya after surgery Asante na mbere ukiandite dawa namba he mundu raheana uroria dawa haha ndori wona kithigathira tukiuria horo wakio mundu aiga ndahurirwo mbica ya MRI roiga ndina compressed disc ndagitari roiga thesho sidano ya ESI at house pain ori teithagia atia good deke fafanue hari uhoro wa MRI of the spine tondu ni test ire ithu tukumetie muno MRI thini wa mugongori hindira mundu oka akiugaga ni araturwo ni mugongori tumioyaga ta madagitari a mahindi ni undu wa four things ikoragwo igituonia mahindi maria twetaga the vertebrae igakorwo igituonia the disc iria ikoragwo igiseparate vertebrae kanyitanie igatuonia muscles iria ikomeire mugongo na igakorwo igituonia nerves iria cikurukite kana no ikorwo ikomeire kurigana na thina uria wonekari uthire thibitari ni undu wa kindu kiretwo the pain twahura mbica eno tukona the cause of the pain ni kuri so many management procedures ciekagwo aroria kana guthecwo cindano yo ni kwega I would say ni njega tondu ithiaga ika block the pain but they know ya do nathira so no are involve andu a physiotherapy agikone honekire kindu ta muscle spasms tukeane ndaba na ndagitari tondu ri mathaa na modona ni mathio muno ni maturega muno no gwiciria andu aitu ni mathoma muno ni mathiete mathomete na ndona andu aingi muno hauna makiuria namba yaku na kuria hihi we ongereka na kuria ngoragwo ndimere ngoragwo guku Nairobi na rucio Wednesday na Saturday ngoneka Thika namba yakwa ya thimu ni 0721902613 ndimacokere ringi 0721902613 na ngeithie mami na baba ni njui ni mathikiriirie asante na Thika ndo namera kuri ukoragwo na uko Nairobi ndo namera hari ukoragwo guko Nairobi ngoragwo nyumba itagwo Mwalimu Cooperative House which is exactly opposite Ambassador Hotel mwena wa Tomboya Street kugoneka Monday, Tuesday na Thursday na kuo Wednesday na Saturday gabuka appointments cia Thika nyumba itagwo Haven Plaza Thika town just next to the main stage. Thank you asante sana asante pia tuko mwega thank you